Shiro moya kikoi mena terethia maiguithaniria te matamo. Hello, jitagwo Sony the Diva na guku ni gwakwa tikaraga na arata kwa nio no they're not important. Dutaga wira wa sales koguo besha ti thina na utore mukio ithu twaciarirwo tukoona gathina kamwe ga ukorwo turi athaka kiureka ni tawarire na kamera yakwa songa. Hai ni mukinjui nie njitagwo Shiro na ni nie mwene nyumba eno yothe na njikaraga na iretu arata akwa ndroire refugee ungi uyu etagwo Sony tuikaraga Sony Suzy na Mo na rutu ina kamemba kangi ka nyumba kai niki mureka ne bisha muraya thia tigo kimonda ni njitagwo Suzy na ndi muhonoku na ndire maundu maingi we na ni muhoete tantwa bei tuhoe tugain maitho fafa we no akora nturenda kuhoerwo aiya ndike mureka niko ya video na mutingeje tai ina ninje tagwo Mo na koragwo ndi muini na no njite Mo the celeb Mo no kamera ndeikarite reke yo moikara ni onguana tokorehe orimu tuthome hamwe na ninge tuhike hamwe turithie hamwe Mo hiyo nasokia masini ya Suzy kamuvi kana ndiro naga karathirire wana ru ndiro naga kangi magacikite Tia wikara na masini ene wesokia ai ataragithi nayo wira ndukire tuone kamuvi ke yake gakwagira kimundu gikakira rwa wana jekiri cheki samao uka tutikio gwe basi tukore ka laptop ka tutagaka kana tukore TV ile sikoragwo na internet wene TV ni bia cigana ndiriko no muno yo no 200 na no mione na 150 ogerete backdoor niwe ndurona icio ni bia i na tutire turarikia kugura indo cia mwana ndukama kende na kigig kijira giukirite ndiakira kiuga kona mbeca cio tukagura ihenya kigumea maku matarihaga onaki aiya na ni uraria urui kana tiwe ni mwana ero ni hindi ya gusave bia tia kuhuthira bia uguo ai tina thina no tugure mwana atanoka igwe bakai uria muraga oka yes okay Juma nayo hakuhe ni sorry no kilime sharie twalie sawa so nionete machine yakwa asa niki imagine ndosi wako arahurira thimu aranjurie niki itaroya hau Skype-ini ni ndimionete nduthirere rumu yaku ndire kuo niguikurukite nayo ngithambia bagi yayo no Suzy thiko ici yani urarutira wira haria othe ukwenda tweliro hatire bata wa guthiaga wabici na no internet tugiraga haha hakiri nayo no by the internet ya gukwenda yongererwo hinya ta maka ene uria nyamu ici ciena goro we Suzy ona cia kiagoro nduyagitie mandugite tubeca ngai Suzy takopera 3,000 ni ndire na kindu ndiratumire mami muci ndigaire irathimo kai kingombere 2,000 na ira ndio ukambagira rira wari hasla we kwanza na niguo wanjitirie thire waku wothe ndina 1,000 ni ukuoya kai Suzy 1,000 tu ni ukuoya 1,000 kana ndurenda ni sawa basi no kimenye turathie nawe ai aca ni umuthi ndiraikara guku makai thiko icio ramboa ndurenda guthie handu Shiro nake niwe ucio no ona uria maigana we nawe guku ri ni office nyumba sijui anga kanitha karai ni nguthie ndeika by the way nduroreka ni muwi na machine yaku by the way niwe thiko cia tinda akimioya mama akorwo niwe tikwira na we Mo
Mo. Yani uma na mashini yako. Nĩ kamũvike haha ndĩrona magacikĩte. Karehe. Eterera hanini. Dakika cigana? Ta 45 ũguo. 45 nĩ nyingĩ no menya mũndũ ũcio ũkora hũrĩra after 20 minutes. Sawa mũhorerie thimũ no rute ihiga. Arahũrĩra na Skype. Sawa. Gĩthiĩ Play Store-inĩ download application ĩyo. Mo. Tarehe. We munengera na macini ĩno. Sorry mane gũgũkĩria. Ona njũkĩria ona ndiuma toro biũ. We munengere. Nĩ ndaria na Suzy na etĩkĩra. Githĩ Suzy? Tarehe. Suzy oya wa macini. Rĩu Suzy ndekũruta wĩra wake nĩ ũndũ waku. Aya, hena kĩndũ ũrenda? Ndehera indo iria tigarie ranji. Rĩu ororio. Aca ti theci. Sawa wenda kĩndũ ũhũrĩre thimũ ii. Sawa. Kai. Suzy thikũ ici karambo ai. Na gwĩtĩa. Mara tũtikaingĩre rumu yake. Mara rĩu ningĩ nĩagĩra laptop yake ya wana haha. Ai, mara atĩ nĩaraiga nĩaranora. Laptop aragũrirwo nĩ kambuni yao nĩguo ahote kũrutĩra wĩra mũciĩ. Nawe ũrenda gũtinda nayo ũtukũ na mũthenya. Rĩu nĩ matũ maya mũihũrĩtie haha. Bunyone. Desktop ngima. Maya nĩ ma games downloadete na ma application. Tũmatharie mothe. Ai, tiko ndarakare tigana mo. We nĩ ũrenda kũrakario ii. Suzy no menya macini ĩno nĩ yaku ya wĩra-inĩ. Ũmenye ikoragwo i monitored. Thaa ici mũndũ ũcio waku nĩaramenya kĩrĩa gĩothe kĩha na ũrĩa wothe ũreka. Guothe nĩ njũĩ. Kuoguo tũtigĩcitharie. Basiruta magemu macio makĩrĩa mamĩtikiri. No raini ĩyo ndũkarute ici nĩ ciakwa. Eko icio? Nduta ici? Ndae mte nginya recycle bin. Sawa. No menye nayo tigai gũcoka gũikarĩrwo ũguo. Niĩ ndingĩikarĩrwo. We rĩu. Niĩ ndiendete haro na mũndũ na nĩkĩte tindanagĩra na mũ. Mahota kwĩrana ciugo nditũ na nĩwe gũtirĩ kĩndũ kĩũruta rũrĩmĩ. Suzy, na menya thikũ ici wĩna tũindo. Ũkwenda by the way ona wĩikarie. Na kwĩra mũndũ atigae na kĩndũ gĩaku ti ũru, sawa? Kijoe no botige. Hello? Yes?